Thukuru wa mũthingi wa Mwĩki ũkirie kwĩgwatĩra mũgũnda ũngĩ wa ĩka kenda ũrĩa ũkũhũthĩka kũnyihia namba ya arutwo a thukuru ũcio thutha wa thukuru ũcio kũneana marũa mothe ma kuonania nĩ metĩkĩrĩtio kũũgũra. Mũgũnda ũcio ũriganĩtie na thukuru wa Mwĩki hakuhĩ na rũĩ rwa Kiu na wona thukuru ũngĩ wakwo mũgũnda-inĩ ũcio, arutwo arĩa moimaga mwena wa Kasarani nĩ mekũhũthĩrio ng'endo magĩthiĩ thukuru. Kwa ihinda rĩrĩ thukuru ũcio ũrĩ na makĩria ma ciana 3,500 kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya Joseph Njoroge eranĩire gũtigĩrĩra nĩ makinyia marũa macio kũrĩ honge cia gĩthirikari nĩguo kũhanyũkia mĩbango ya kũgũra mũgũnda ũcio na thukuru ũngĩ wakwo ica ikuhĩ. Twanengerwo document ciothe cia ithaka icio na nĩ tũĩ ũhoro ũcio nĩ wambĩrĩirio kahinda na nĩ tũkũhota gũthiĩ gũtindĩka nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ mateithĩka nĩ ũndũ nĩ ũrona nĩ mahatĩkanĩte mũno na hena gĩthaka gĩtamaraihĩrĩirie. Mwena-inĩ wake Seneta wa Gũthukio Isaac Mwaũra he bata thirikari ĩhanyũkie mũbango ũyũ na oho gũcario thukuru ingĩ iria thirikari cingĩgũra nĩguo kũnyihia mũhatĩkano mathukuru-inĩ na mũno makĩria rĩrĩ ciana irabatara kũraihanĩrĩria o mũrutwo na ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkorwo ũkĩhũthia mũrigo mũno ĩri-inĩ ĩno cukuru wa harĩa Maguo nĩgetha naguo naguo ũkorwo ũkĩ decongest handũ tondũ kũndũ gũkũ kwĩna population nene mũno mũno Gĩthũrai ĩ wika ĩna makĩria ya andũ 200,000 me kĩndũ na ciana bado no ireka atĩ no ira no ira no iraciarwo andũ no mara no mareka atĩ no marathiĩ makĩingĩhaga. Thukuru nini ciĩna congestion irenda dormitory na irenda ablution blocks na maũndũ ta mau na maũndũ mau nĩmo tũrendaga kuoya nĩgetha twacoka tũmenye ũrĩa maũndũ mau mangĩthondekwo. Hĩndĩ icera rĩao thukuru-inĩ ũyũ moigĩte arimũ na arutwo nĩ mararũmĩrĩra mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, wathĩki wa arutwo harĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo ĩkĩgathĩrĩrio na njĩra nene. Gũtirĩ mwana ũtarĩ na mask na mwarimũ we mwene atwĩra gũtirĩ hĩndĩ arĩ akorwo ena ciana itarĩ na mask. Twacoka tuona nĩ mageretie mũno o ũrĩa mangĩhota gũtigithũrana ciana icio itige gũtuĩka nĩ irakuhanĩrĩria mũno na nĩ iranyitana mũno. Na ningĩ ona ciana nacio nĩ ina discipline nene mũno ya kũigua ũrĩa marerwo nĩ mwarimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.